viongozi wengi, nitachanganya wale wageni wamekuja na wale wageni wa area. Maitoa county. Eh? Ni sawa, nilikuwa nataka zizi sote tukae kama ndugu na dada. Wamuratha, this is a boy child issue. Trahiriro ni dormitory ya siana, siana ke. This is a boys issue. And this is your docket. You chose it. Please. Ndirono reo makete, nitoa nago koro, nitoa huti ya tuatu hei. But compose yourself. Adua nwe metere ide. Umaruge, no matume goroshe uge na orume. Nadayo. Thank you so much. Usha Jehovah, we oto ayo kiyogunya, nengya oya, woye kiyogunya umudhi, noreke jihamele, nasi ugo ojeraga, ode mekekaga, Wawega kuletikia Wadhani wakwa Dori rahariwe Imenye tekunda Niwe murata wama Hede agekeno Wana ikarananiye Mogwati Nima Nino Iyo ire maulu Nikio ambararia Ngoro ya kwa mwadhani Hote gotoria Maulu madeno Rumokia Goro ya kwa mwadhani Hote utoria Madhina madhino Moderator, Governor, all other protocols are observed. Jitagwa an wajiku wa Muratha County MP Kiambu or Mama County Kiambu na degoko dena luoro igimono Rwashiana. Tudugutiri mutumia iyo, mutumia wothe nomo, utaiguire karuo, karea kaleba, ukiona uria radio na TV iratangatha. And it's so painful to imagine what has happened. But again, we come to tell you, niha kwadoka on my own behalf, in behalf of my family, kurehe mashaka ya makwa. Dini wa National Assembly Day Committee ya Education, na ni gioka ni twari ya na chairman wa committee education etago Meli, honorable Meli, ni MP wa North Tinderet, na jira on behalf of the education committee turehe mashaka ya ma committee yo uri agweda kuga ni ati kuri maundu mokaga rimwe muturireini tamacio mokire iyo na tukarigwa ri tukuga no ni he hindi mwe twagurire ifuku na muthuri wakwa na muthuri wakwa ni mutugatiri wa kanitha wa ICK. Na hindi mwetoke gura ifuku sheovine rea deketo when God does not make sense. Tukegura tuwane ni hindi rikuyo gai ya tamikaga sense. Noto wakinya moshi ito wale higura. Netuoni hale arogogo haumana tonabato nini tutekuonete wega. Tuwa deketo holding on to faith even when God does not make sense. Todu hida tarere matogeshiri ya God is not making sense. No mwadeki waifukule uoigiri ya terere in one of the chapters, etago Dr. Dobson, that God makes sense even when he does not make sense. Onare uturo na tatara make sense, he's still making sense. Niki, todu kiugoge ya keve ini waadha furi kiugete yo, onaige koro, nidirahu gulira mokuru wedu matayageku. Kiuduge kineku hugurira, turahu gulira, koko negotura, tugia dhira iduwa the, tugia dhira omuthi, muduwa the we muana,
gutiri mudu taraigwa ruo ruru ona atungate ritaya no hinya marehe maikare matongorie tondu they are also parents and they know the pain atitwarehire ciana cukuru 2 weeks ago ucoke witirwo mwana atari muhoyo witirwo mwana ndwi kuria ri ingienda kwihoya aciari acio makuwete ciana ona koro we neighbor tondu ama professional psychological counselor aciari amwe they are still in panic ona woire mwana wake mugima you who is the neighbor ya mushiari oe ni athomithagia guku make sure ni warumirira now this is a collective responsibility murumirire umenyeka ni aripotete mwana wake guku tukoro ni ithuithuothe turakuwa murigo tuguthirie cukuru ino mathina ona wewe neighbor make sure you let these people know what is happening gerekia juge yo twana tutu ni twahurukana ni tuhi na nie ni mwi ni akwa ni murigo ngai yaheire tungikora tari warume acio aguku marohirwo ni ne jigwa ruo do ni rugano ru tv ni ngiciria ni kuraga na moraganite ngiciria kana ni kuripu mararipire only kuhurira kithe akanjira atiri kurwa andu makohwo jera miakaigana rimwe arume atano ni kurwa ati vavo awe kurwa na mundu rumi ongi amugutha mutu ari wake mathi kumuteithura riu othe mejera o mundu miaka 20 ukioria kari guku turi karo mundu rumi ahiteirie bururi uyu tijaje kuingira igoti ni akauga ndauga othe o mundu miaka 2020 ngihurira mukami kimura mukami ni turathi gwa chief justice twi nawe tukoria tiriri kari mehia guciara ihi bururi uyu tukirwo kuria turi ciaraga iretu tudu arume atano magigwa te fojera na ishima yoreta guku maiyete bururi uyu othe ona ngithina njira ndungiaga mikora farafareno no gakora ndu very innocent matare mundu mahiteirie tutu ni twathie tatarainä mbegå cigana matuguthika ihinda riri na twana turia tuguthie na waria matigarite ahiki atano maikaire nyumba guku o mundu atari na rucio rwake iguru rigia rume guikio thiini please bururi uyu ni turabatara kuririra mbegu and finally ndikie na aciari acio ndimere mwainuka kwanyu aciari acio ene ciana icio muthikiririe tu rwimbo ruru rwiragwo ni gutoria ni njuĩ ni gutoria o ta ũrĩa Jesu watoririe ndagerera makinya ni maku ni gutoria ne joene na twacemania nao tigai kumera pole pole ndiukaga wega mere ikwĩ na ngai wago ndu wakuga to kũrĩ andũ metũnua tũingĩ rĩu kũrĩ anabii maramenyera heire nĩkĩ ona ngai nĩ anyonetie ũngĩrotoma gũtirĩ gĩtũmi this was an accident it happened tũtigithie ndeto icio wĩ nacio we cikare nacio gwaku rĩu tikwenda gũcigua all we know it's that it was an accident aciari arĩa mũrathomithagĩria ciana gũkũ nĩ mũkũheo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia ngoma ũrĩa wĩ wa bata ndiũĩ ũrĩa mondarĩ ta ahunjia no nĩ njũĩ nĩ amwacua atĩ kwĩna ngai matu-inĩ ciana nĩ ithome na cukuru ĩcoke morathi maku ma nduma ũikare namo kana ũtware kũrĩa ũĩ tondũ kĩhinda gĩkĩ tũtiagaga nabii ĩwe mua mũrathime na mwĩke wega thengiũ mũno mũhecimiwa wa mũratha I just wish we would have enough time with you by the way ũngĩtĩkĩra gũ spend a night here you can have a session with these parents and their loved ones ngwĩciria no tũkene mũno tondũ we are not tũtinaigania ũrĩa ũkwendaga gũtwĩra no time wĩra tũingata please thank you tondũ andũ aya no marĩthiĩ kũnene megũkĩte nĩgetha tũgĩe na mithayo ũmũthĩ Jane nawe nĩ ndĩrona ũragerwo njĩra ya mũratha please come over and give your condolences The Right Reverend Thegu, moderator of the 24th General Assembly, kanithaini wa PCA, Governor Mutahi Kahiga, Chairman Witua Budget, my colleague MPs, MCAs, Ashiari, Arutani, na ithuothe tũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega, mũndũ ũranyona nĩ etĩkĩre tũkũngeithie ũguo. Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe, rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wageshi, wa Kagiri, na kuo kũrĩa Laikipia, makanjĩta maitũ wao wa county. Muthenya umuthi njukite kurehe pole ciakwa uria kwiragwo wa muhaka ni akiragirio ngamenya maita maingi tunyitanagira na mawega na andu anyiri
na ginya kahinda inetagakaga kieha goka kumwira andu ala ikipia mari hamwe na inywe juge rambirambi ciakwa ndirare heta jeni wa geshwa kagiri na nie de maitu wa boys kogwo ni ndiramenya ruo ruria rwiguku undu wa keri ndehe rambirambi ciakwa na family yakwa juge poleni sana ngenda kuga ona andu ala ikipia ni maramuririkana muno muno na ni maramuhoera wa mwisho juge ni ni chairperson watumia othe women rep county 47 furorine kwa othe ni maduma na pole shiao na mauga ono ni maramuhoera na ni maguthie na mbere kumunyitirira na no tukunyitirira maitu wa county ona bomukami hari aho the tukuhota gethona ke akihote kumuteithia wa mwisho ni kwenda kuga kahinda ni tagaka ngai ni atutumaga na ithwe tumuririkanie kindu kiega atwirite kirikano iroine genda kuga tungithie ifukuria dafuri 34 muhari wa 18 gukinya 20 ngai augete he is closest to the broken hearted kahinda ni tagaka ni amukwiriirie makiria agacoka kauga he will deliver the crushed in spirit todu tahaha ni tureuria tukaumira atia ngai ni aratutuma tumuririkanie ari hamwe na inywe wa mwisho genda kuga muhari wa 20 akauga inywe muri andwega hariwe kwoguo no akumuteithura and I can tell you you will live to speak of the goodness of the Lord in the land of the living ngai amurathime na mwike wega wa mwisho shifo ni augire onake ni mutungatiri na ni genda kuga thomaka ni thoa PCA na nyuki parishia na nyuki presbyteria na nyuki na demurumiriri wa women's guild moderator dire droho getabaya no dirakurora asante ni sana. Thank you so much. At times, leaders act very Christian. Mutirona atongoria nyu ria mendete ngai. Tareke tuigwa homa wa matigo ria guka nigetha tusetere